ndegucamuka Ndegucamuka wina ma sukari ndukwabatira asa ni mpaka chekana no turare niguthii rimwe gabiũ rimwe one time sindio ni fresh Wewe mafuti na wengi. Nini weteire ndurubie ngari kabisa niguthia mpaka che Hey, Dad. Yes, Stacy. Good morning. Good morning. Karukirire tene ati umuthi. Na nĩ njũkĩrire tene Hey. tondũ kwĩragwo the early bird catches the worm. Wĩ cukuru na nginya mamu ndũramenya. Ndakenda ũndĩkithie. Rĩu rĩ mathomo ũkinyĩtie hatũ ndĩrarĩhire semester ĩyo ĩngĩ. Tadi thomete kauma na maniũrũ. Gĩkauma na maniũrũ. Ũguo thaa ici rĩu ũramira gĩthomo. Ndakwĩra mbia ciaku. Ti gũte ũrateire. Nĩguo. Yes. Ũthomete biũ. I will make you proud. That's good. Nĩ ndakĩa nĩ kũigua ũguo. No, nĩ ũraire wega. Nĩ ndaire wega. Kani tarakĩheo cai. Rĩu rĩ nĩ ũkwĩĩkĩra to niĩ nĩ gũthiĩ thiĩte kĩhũyũ kĩrĩ o haha cai wĩ haha nĩ ũkwĩĩkĩra kaheo nĩkĩ wokĩra tene ũguo niĩ rĩ na ngũtigaga toro ngorotete na mwana ũyũ nĩ ũrangorota ũru kwaria ma takĩrĩ kũhũna dadi no nya nĩ ũgĩtũhũnagia you are ngorotaring very bad in my room ngaigua nginya ndĩroria atĩrĩrĩ kakwĩna ndũrũme gũkũ dadi ndonaga ũrĩa tũroraga rĩu we nĩ ũru mũno cenjia mũrongorotere ũcio ti wa mũirĩtu nĩ sawa dadi rĩu we gĩtũmi kĩa njũkĩre tene ũũ we ngwendaga gũkwĩra nyuma na bata nawe ke ngũtware ikinya gwa ikinya nĩ ngwendaga twarie na rĩu we ndirenda gũkũrĩra gũkũ gwitũ dadi nĩ ngwĩciragia kũrehe mwanake twĩ ndũgũ nake mwanake mwĩ ndũgũ eki atĩa rĩu akĩmenya aciari ũkĩmũmenyaga na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ wonete wa gũkũhikia congratulations. Thank you. Thank you very much. Thank you. Rugo nengwetwo guka. Very soon. Rĩu nĩ tũrarĩra tene na tũgetwo guka tene. Nĩkĩo ngwenda kwĩhoya rũciũ ndũkanathiĩ wĩra nĩguo agagĩũka mũkore mũciĩ. Tamba ũtige. Ũmenye conditions ciakwa iria ndũrĩte ngwĩraga. He must be a graduate. I know. With a masters. Degree. Na kana ethi muno athomete hanini degree. Nĩnjũĩ dadi. Na mũndũ wĩna PhD to mbeca icio ndutaga akagũthomithia. Ndikwenda ciĩke atĩa? Ciũrĩre. Ũguo he must be well up, financially stable. Ndikwenda gũtuĩke atĩa ngawandehera mũndũ haha. Akorwo na mwanarĩ. Ndũgwĩtĩa. Yes. Nĩ mwanake mwega. Kĩrorerwa. I can't wait to see him. Rĩu we ngũkĩendaga gwĩka ũguo mwabanga nake onokorwo ti rũciũ nĩ ngũkwĩra mũthenya ũrĩa ndĩ available. Sawa rĩrĩa ndĩkuo na rĩrĩa nyũkwa ekuo. Ndũreke akome nyũkwa tothi mang'ang'u mũndũ ona nginya ona ndangĩenda kũmenya ndokĩra atĩa kana ona cai ta ũyũ no harĩrĩirio nĩ mũirĩtu wa wĩra akĩrĩgu nĩ nyũkwa no kinyagia nĩ ũru mũno mũthuri gũkagĩra mũtumia we akomete we ndegũkĩra nĩ cai ta ũyũ ndĩraheo nĩ mũirĩtu wa wĩra acoke ona mũirĩtu wa wĩra akĩinamĩrĩra hanini ũguo akĩnjĩkĩra cai akamwĩra kwenda tũthiĩ ũcio ndĩramenya nĩ mũthuri wakwa cai no ũrugire kana akamũbuta wĩra na nĩ ũkũgĩa na gwaku ũmenye rĩrĩ nĩ wakwa madadi ũhoro wa kĩhiko ndĩrĩmũroraga mũno rĩu rĩ kiuge wĩkĩrĩre cai nĩ ũgwĩtie mũirĩtu wa wĩra ikombe nakũ ndĩkĩona ndĩoere gĩkombe dadi ĩno ithe tũtiaririe nĩ twaririe nĩ ũkũhika na ihenya kamũndũ gaka na nĩguo karanyua njohi Ngai baba karanyuĩra njohi yakwa na nĩ ũkũnjĩra no ũcokete kũnyua njohi yakwa ndaiga harĩa ndiro yes how was the night? It was awesome. We enjoy you majaga of course I was sending you to heaven
Unanifanya ni blind. Ndiko alia. Ngetiguo. Lakini no wakena. Ninakena. Mukenu biyo. Sisi wa MCA na mapackaging. Ma MCA na packaging sio mchezo. Akiwewe. MCA ni adhurirwa, MCA akierektiwa lazima pia akuwe na nguvu, si ndio? Madaso lazima si unajua venye mko na do. Tuko na do. Hata sikuwa na una exceed expectations. You know when you are elected, lazima mambo yote ya county uangalie vizuri. Juu wewe mwenyewe ni county mzima. Wewe mwenyewe we county. County nzima. Na nisikusikia na mwingine. Hatiri ndogi nyine no mutumia wakwa ndi nake na ciana riu ni ndiri nongi. Tiga we. Nawe mitugo yago kaga gwakwa tafadhali. Kama last time uri wokire gwakwa na ukindakaria muno. Na hiyo story. Kama ni go to ivapewe heshima tafadhali. Sasa umeanza kurudi wapi? Si wewe ulipromise utakoparate. Nitakoparate. Unajua nyinyi mko na mbati. Kama sahi mko na matenders mob, kuna kazi mob. Hata tunaweza nini? Mbona tu tunalala hapa hata unanijengea kahao. Kuwe kwako. Sisi tunashinda kuja hapa kila kwa room. Noko wakire. One how. Leo agikono wakite ngoro yako wale. Unajua umejenga roho yangu. Pia mimi naweza kujengea. Thank you. Leo togweka uguo you have to allow me ndegithie. Unataka kwenda sai. Kaba thite tondu riri. My daughter ni kurehaga mwanake uri urenda kumuhikia. So I don't want to let my daughter down and ndimwendete muno. Haufai kufanya hivyo. I wish her the best. Ni ngwenda guthie nigetha at least ngakiona no urakimuhikia. Okay. Yeah, but thanks for everything. Ngoja usisahau my promise. Yes. And I hope this time round aki usinifail. Unakumbuka venye ulinifanyia last time? I hope venye uliniambia tu ndivyo. Siwezi nikakufail. Last time hata wewe saa hii umeapiwa game. Your game umeapiwa game sana. Hata usiseme. Hapo lazima niseme. Aki wewe. Sasa tulisema ni check hata check yako ilikuwa tu hapa. Check ya 50,000 Now tell me how you are going to spend this money. Thank you Lord. Tell me how are you going to spend this money? Babe, venye nitatumia hata wewe utaona. Kwanza I must look beautiful, smart for you. Ni buy nguo poa, viatu nitengenezwe nywele, yani hata cuttings za hao ni buy, of course majuta utakuwa unakuja. Exactly. Then after that bogi yangu niite niwambaie mizinga hata 2 hivi. Yani mizinga 3 ni sawa. 3 ni sawa. Najua hata ya 4 unaweza ongeza. Hiyo pesa itatosha mizinga 3. Na more na niongeza ya 4. Happy baby, thank you. What would I do without you? Asante sana. Reke thie ndigukienda ndigicererwo na riu tono akimenya because of protocol sitaki watu wa magazeti waanze kuandika sijui tuliona MCA na kimama kingine kilikuwa na county ingine inakaa aje kubwa. Usiseme kimama. Mrebo mwingine. Lakini nasema watu wa newspapers na unajua by the way wanaweza andika hivyo juu ya wivu. To me you are such a darling, but now wao juu ya wivu wanaandika MCA walikuwa na kimama kikubwa. I understand na unajua wacha tuongee ukweli, wewe ni county mzima, si ninakwambia wewe venye unakaa, unaona wewe ni county mzima. Sasa ukichanganyisha hii county na hii county, mimi kama county representative I'm your perfect match. So tuhanya hivi tusifuatane, wacha mimi nitoke nitapitia mlango ya nyuma niende kama nimesonga, hata tumeongea na driver yangu amngojee hapo ni kusonga. Lakini tukijenga utakuwa unaogopa, tutakuwa tunatembea watu wakiona. Si ndio? Sawa baby. I can put you within the county or in another county. Sawa. Bye. Thank you very much. Enjoy your time. Nitoko alia. Thank you. Easy night. Have fun with the cash. Tutaonana, si ndio? Sawa, thank you.
Wee! Ai, asante Mungu kwa kunipea urembo. Look at me. 50k niko nayo. Kai. Huyu mwanamume si ananipenda. Mwanamume 50k. Ngoja nianze kupigia kina Charity hapa wakuje tutumie mizinga. Hai? Ndio hiki. Yaani huyu mwanamume ananipatia 50 bob. Kanienda ndo anaweka? Yaani usiku wote na mwanamume ananipea 50 bob. Na si ati hata nimemjua leo. Kwa nini anapenda kunibeba ujinga hivi? 50 bob naweza fanya nini nayo? MC mzima. Pesa ako nayo. Ananibeba ujinga. What is 50 bob? Ah! Mtu ameniambia amenipatia 50,000. Yeye natoka hapa saa hii naenda kwa theater kwake. Omonte ndira kumenya nili uliku. Ndiko na kumenya mpaka mukana ciana ndangigwa toni. Ndangisonoka. Ya nugo ya mundu murume arandikira 50. 50 nirathi nayo nako. Jao. Eno kare ng'ombe, jao. Ni atia uhoro. Bafu tondu uma kuu. Koko weding'ania mundu uyu. Wira waku ni uyu. We mwanake mikora nditikiritio guku amba ume. Niki urageria gwika? No ucio. Ni baba wanyu ni agiritie mikora kuingira guku. Uyu ni urahike babe. Tiga itherũ Stasi. Niki urageria kuikia. Mundu mucionanĩini. Wĩna mathoguo ni agwĩtĩkĩra. we kari we baba. Mwanake ũkone ni matiĩtĩkĩrĩtio no hai. Thiĩ nĩ tũkũmuona mwanake athĩni matiĩtĩkĩrĩtio gũkũ. Thiĩ wĩra-inĩ waku. Gũkũ nĩkũ kwanyu? Welcome to our humble home. Gũkũ nĩkũ gwitũ. Humble home. Yes. Rĩu ĩno nĩyo humble home. Eni. Na nĩkũ kwanyu? Eni. Nyũmba ĩno yothe nĩ anyu mũrĩiki. Eni. Tindute kĩndũ. Na rĩu gũkũ nĩkuo ndĩragũrana. Nĩ gwitũ gũkũ. Na wĩ karibu mũno. Na nĩ ndĩrahikania. Yes. Nĩkĩ ũrathiĩ kũ? Ũkĩatia gũkũ ndekũruta gũkũ niĩ mwenye ndirĩ kĩndũ ũco. Tiga wana. Nĩ ndĩrenda gũgũtwarĩra baba na mami we nawe. Nagĩoka gũkũ nĩguo kũhikania niĩ reke gĩikare. Reke nĩmũ. Niĩ ndĩna bata na kĩhiko. Ndũkamakio nĩ nyũmba. Waigua? Nĩ ndorete maũndũ mothe. Nyũmba ndĩgakũmakie. Nĩ sawa? Nĩ sawa? No we nĩ niĩ ndĩrahika nĩ kũhika ndĩrahika. Nĩwe ũrahikania. Yes. Nĩkĩ nyũmba ici gĩothe? Ĩni. Hai. Karibu sana mwanake. Thank you. Rĩu rĩ. Wĩtagwo atĩa? Dick. Atĩ Dick? Yeah, Dickson. Dickson. Ndũgũkĩmakĩtie. Yeah. Karibu sana Dickson. Thank you mũno. Rĩu rĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kaĩ ũkĩrĩ rĩtwa rĩmwe tu? Dickson Muthita. Mũnene. Atĩa? Dickson Muthita mũnene. Dickson Muthita mũnene. Yeah. Tesi ũhikio nĩ mũndũ ũretwo Muthita. Rĩtwa rĩtakĩrĩ na thĩna. Karĩ na thĩna. Mũracemania na Muthita wa mũnene? Ĩni. Rĩtwa rĩu rĩtarakĩgocithia. Nĩkĩ? No, nĩ ũru mũno kũhikio nĩ Muthita. Ũrĩraga andũ ũhikĩtio nĩ Muthita. Ĩni wa mũnene. Hau hena thĩna mũno. Kana Dick. Dadi rĩtwa rĩtirĩ na thĩna. Rĩtwa rĩtarĩ andũ aingĩ. Nĩ mwakoragwo na mũndũ wetagwo Kanini Kega hai. No kaba Kanini Kega. Tiana Kanini Kega. Kaba Kanini Kega. Rĩu ũrĩraga andũ ũhoro wa Muthita mũnene. Ndĩrenda Muthita mũnene. Na ndũngĩconoka ũkiuga ũguo mbere ya thoguo. Akĩrĩ rĩtwa. Rĩtwa rĩu rĩaku mwanake rĩ, rĩtiragocithia. Rĩtiragocithia. Na niĩ ndakorire ngĩtwo ũguo.
baba wanyu na mamu wanyu magiumiriria makiona magwete muthita munene ni ule guketagwo okay riu ri urutaga wira uriku urutaga wira ni urutaga wira na Ministry of Transport yes iwe mundu muthomu muthita yes muthita wa munene ni mundu muthomu Mr. Muthita munene you are on it very much on it that's good Ministry of Transport yes ni dake ni kuigua muthomu wina mamu urutaga wira ministry iyo kabisa ndutaga wira Ministry ni ya Transport data us ate ndutaga wira na us kare mundu wa bangi wa ndehera goko stage niki dadi arakiuga ati horo wa us kayoto yas niki ba ndungicona ko kiuria thogu horo wa us na kandura wega ukanjuria ati baba ndo yas niki dadi ako ndo yas niki ndoria wero niki ba ndo koranywa bangi college mwana thoma nake asa ni kuga ati dadi ndo yas niki ukarora baba wanyu kamuria as niki kai horo kagabe ndo mwera snake hola as the Assistant Minister of Transport niki dadi as ni assistant rimugatinia as assistant mugatinia rigekiro as exactly ne ndona ni nite kunyitite no te kunyita dadi pole sana so you work with the Assistant Minister ni ndo mwega Dickson Muthita munene working with Assistant Minister yes okay ni ndakena riu ri tell me your job description my job qualification rekejuga ndutaga ira tapiye yes yes PA yes okay that is very good Dickson Muthita munene yes is a PA yes riu ri PA ri PA means stands for what PA stands for what na unyamazisha hiyo mdomo station ndikwenda kuona ukiheherera uramuheherera dadi ni karadira thonde karere ko urecia ndo mukigutira no kimweherera hau mwanake ndakuria tiriri waithe ndo igwa ruta ta PA means ate PA ri PA means parental advisory is advised ateke parental advisory is advised mundu ni muthomu dadi akire muthomu mwithe ndo gwe ni PA hello Kevo ndo akono wetia mundu kithutha Kevo pana Kevo this too much Kevo ile ile ndo ahuri thimu ratira no ikia mundu kithutha na bado huwaini ratira ningi no ikiro ngi last week no ikirete angia thatu Kevo andu athatu na thiko igiri Kevo ndiraga nitaikirete nyinyi mwenye nitaikirete angi thutha ndweho niraga ndamaikirete thutha lakini sasa Wendo aikimekira muno. Dadi nini? Ngoja. Mwele ate. Dadi kana dadi. Mwele ate. Umako wako tafadhali ni ole watu ingira za buti. Wewe, koko di kwenda moto watu ingira buti tafadhali. Mwambie aende. Mzee ngene. Di kwenda moto watu ingira buti. Hapana, Kevu. Urehire mugoroki mwele. Dadi kana de gwere kuingira. Atiriri, wikanagira thutha. Wikanagira thutha. Ni kwa ngari dadi. Kigure siria hii. Ni kwa ngari. Atiriri. Uthirie ni Ministry of Urutana Ministry of Rĩu reke ndio ũtindagia maũndũ maingĩ reke nguhe ũhoro wa ma niĩ rutaga wĩra ta mũkanga niĩ ndĩ conductor atiriri ngoja wĩ makanga na ndarigwo atiriri rĩtwa Muthita wa munene nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩtwo ena PhD ka degree ngĩmwendete ndakwĩra atiriri tareke nyambe njĩte nyũkwa ambe aiguĩre ndeto ĩno tareke nyambe njĩte nyũkwa Muthita wa munene ugo ndaragia na makanga ameika ndate ihinda riu riakwa riothe na stories icio ciothe na makanga no wende mundu wothe ni ndakuorithio hikio ni mundu uthomete
Ndio niwe ndire. Muthita kwaja wa munene na ni makanga anakaba. Mwanake. Ngoja kidogo. Jekete nyina. Nyamaza. We. Tabotie kumunyita. Dobetie kumunyita. Na ndaigua kinya ni araingira na thutha. Kaa hapa kijana. Kaa hapa thutha wa Ngai. Atirere kaa hapa. Ndakora wika haha. Uhetio muhutie. Aikara haha. Ndikara. Uhetio muhutie. Gathomithie githomo kiu giothe ugacoka ukarehe makanga. Tamba wete nyukwa aigu horo uyu. Teta nyukwa. Nyukwa. Kubafu. Ndakora wete nyukwa ugacoka ukambia kumwita uguo. Teta nyukwa. Nyukwa. Nithi ndurajira njite nyukwa. We bangire uragucio we. Atiri. Kiria woka nakio. Niki we na we etagwo kegucie ta mugithi wako. Atiriri. Uyu ni arakurite ni arenda kuhika. Ni arakurite uguo. Ni arakurite no uramuhikia. Asa. Ndanakwira. Ndanatira. Uguo ti gubanga murabangite inyueri ati moni surprise. Uri urakihikio ri. Niwe uyu. Uri urakihikio to no ni kiugire niwe urahikio. Ni ithuĩ twĩ na mbia. Nĩ tũtikĩrĩ na mbia. Ndatiga kurora wĩra ũrĩa araruta. Mwanake wonete ũhike gũkũ. Ta kĩrĩa akuĩte mũthito wa mũnene Sataro. Ndĩrona kaba ona ũtangĩrugire. Mũndũ ũyũ ona arĩ irio cia bure ona kaba angĩkũgũrĩirwo ngumu. Twero nĩ aroka na ũrĩa arahikia, ũramũhikia. Arugĩrwo ngumu nicio angĩrarĩa haha. Ndati ndĩrona nĩ mũndũ wĩna hinya. No hinya ũrĩkũ? Ona kakika mandathi ma ng'ori nĩ mamangiuma haha. Tiga marakara ida Stacy. Tiga marakara. Te marakara. Karora ũrĩa ũrahikio. Ndati ndũkahaicwo. Ndũgatũme haicwo we. Ndũkahaicwo nĩ marakara ndati. Ndahaicwo nĩ marakara no ũrĩa njĩkaga we. Tarora ũrĩa tũreheirwo haha. Tamũrore. Atĩ ũyũ nĩwe ũramũhikia rĩu. Mũndũ ũcio nĩtũnini ona ndangĩmenyeka agĩthiĩ na thutha kana na mbere. Arũgamĩte ũũ. Wacoka nawe wegia. Ona mũndũ ndakĩũragia atĩrĩrĩ ta reke nyone mbica yake. Wegia ũkĩruga. Mwanake, wĩtagwo atĩa? Nĩwoka maitũ. Na nĩwaikinya. Rĩu ũkwenda atĩa? Tondũ nĩwoka. Nĩndoka. Nĩheagwo kila kitu. Indo ciothe mbeca. Nũ? Nĩ mũthuri. No tũmwana tũnini ta inyuĩ rĩ. Nĩ inyuĩ mũkona mandaci. Haiya. Ũguo nĩ display ya kũrehe. Ndoka nĩ ũndũ wa packaging. Na kaya itoka makanga nitoko tuhibere muno. Tukwaga andũ othe kũmaingĩria andũ othe. Atungu, aceke, araihu, othe kũmaingĩria. Rĩu wĩ haha. Niona hĩndĩ ĩrĩa kũhire namba rĩ, ndiatarajia nĩ ũkũhũrĩra. Ndiatarajia ona hanini. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũhũrĩire rĩ, nĩngũgeretie mũno gwĩciria nuci ingĩkorwo ndĩrahire namba. Ndikũimaginaga no ũke. Njugire ndĩrehe tondũ ng'ong'o ũcio ndĩratura mũno. Rĩu nĩ ndawagĩra. Rĩu gũkĩra thĩna ũngĩ. Rĩu wĩkwo ndagĩtarĩ mwenyewe. No rĩu rĩ, hena ũndũ ũmwe, hena thĩna ũmwe. Mũthuri waku ndakũmenya? Ndangĩmenya ona ndingĩenda amenye. Tondũ mũthuri waku rĩ, mũthuri waku angĩmenya ngwĩciria tũngĩiganĩra karatathi ka nona karatathi ka yerũ. Nona kabagi karĩa ka green tũngĩiganĩra hau. Rĩu nĩ gũthiĩ? Nĩ gũthiĩ rĩu. Injini ndĩgũcamũka? Ndĩgũcamũka. Nĩ gũthiĩ nginya kĩroko? Ndũkĩharĩrie? Nĩ gũthiĩ rĩmwe rĩ? Rĩega biũ. Rĩmwe. One touch, si ndio? Ndĩ fresh. Wani ndĩ fresh. Mũthita mũnene. Maitũ! Atĩrĩrĩ kamuoine. Nĩkĩĩ kĩatũma agũre? Nona nyũkwa nĩ kũgwara kamuoine. We mũthita mũnene. Kamũthita mũnene ũkũrehe hathara gũkũ gwakwa. Oi mũthita. Muoine atĩa? Kamuoine nake. Namenya nĩ my mom. Uruma mwanyu? Kamuoine atĩa nake. Ile nĩ kũrĩa ndĩ makanga. Rĩu nĩ wĩra wakwa. Niĩ nĩ maingĩragia othe.
Atike. Gari yako ikuwa la duothe. Munene, mukuhe, mutungu, museke. Gari ikuwa wothe. Kinya akoro. No, kwa la kwa. Mweta maituga tuwaka. Ogwo kinyani ni wekeire mundu wakwa Jehova. Mushughulikire. Numugira hali. Mutu murutire. Apotige. Yaani mundu uyu niwe ukundehagira atuike biu biu. Daddy mane pole ni ndiramenya kana ni maonge na mamu. My daughter. Dick. Ukoreka ugikoma na my mom. Yeah, you have been sleeping with my mom. Babe, I can explain. Nimekora, ni ule mude kora. Ugekora ati au ni mami? You can mom wa you. Ni mami oyo. I was not aware ni ya mom. Mimi sikuwa najua. Tukanite. Ukaikiria kinya mami. Yaani boyfriend yako akoretwo agikoma na my mom. Ithuĩ twĩ makanga. Twĩngĩragia othe saizi yothe. Anene akuhĩ, araihu akuhĩ, atungu aceke akũrũ anini. Ithuĩ twĩ makanga. Ũndũ ũcio nĩguo wĩra witũ. Wa 100, wa 50, wa 70, wa 100, wa 10. Nokatira. No, akĩrigwo kũrĩ. It is what it is. Warutanĩtĩra mami kũrĩu. Wewe muthito wa munene. Ni ate wanjeherera family-inĩ yakwa. Rora ũyũ nĩ mũtumia wakwa wĩthĩ. Muoyanire. Tabo hĩndĩ no ũrotige ngoma we. Ngire ũyũ makanga nĩ kũingĩria. Ti maita maingĩ. Wa ng'ori wa 10 bata nĩ ũhũne. Ti maita maingĩ. Gĩtigu. Nduna nginya to mutumia wakwa Jehova, mutumia wa Ngirũndi onawe no wĩingĩ, nake no wĩingĩrĩtie. Bathi-inĩ yaku. Nĩ wĩra. Aikinya mbei ingĩka atĩa? Aikinya mbei ingĩka atĩa? Na nĩ runaru. My daughter. Kiri mũndũ. I'm very sorry for this. Baby. Tatia kumuhutia. We. Rũciũ utangathire andũ anyu mathiko maku harĩa ũrenda gũthikwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa ngoma. Naigua. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa. Harĩa ũrenda gũthikwo rũciũ na eulogy wandĩke hwaĩ-inĩ we. My daughter. Ũyũ wothe. Tambokirie kanua kau. Tambokire. My daughter. Mukoretwo mũgĩcokeria ngatho na nyũkwa na kĩmũndũ gĩkĩ. Ndiramenya daddy. Mwena nyũkwa. Ndiramenya. Seriously mũthita wa mũnene nĩkĩo ũretwo mũthita mũnene. Nyamaza. Ugakoma na my daughter na ugakoma na my wife. Atĩrĩrĩ my daughter, tiga kũmaka. Atĩrĩrĩ, tiga kũmaka. Tondũ rĩu nĩ gũthũkĩte mũno. Thĩ ĩno ĩhanĩte mũthiũrũrũko, mũndũ ũrĩa ũrandĩti ndũĩ mwena ũ. Ĩthe tiguo. So tiga kũmaka tondũ rĩrĩ, it's not your fault. Kũnyitana na mũthita mũnene ũyũ ũretwo mũthita wa mũnene rĩ, it's not your fault. Na rĩu tondũ nĩ makanga maingagĩria kũingĩria kila kitu. Wewe kwanja ndirakwenda gũkũ we. Ndirakwenda gũkũ. Hapa utatoka. Agacoka na mama nyũkwa nĩwe wa makie. Njugaga nyũkwa nĩ mũhonoku na nyũkwa akiugaga nĩ mũtumia wa Ngirũndi agacoka onake no aikarire. Tamakoro akue. Ona ndĩrĩ hatinda gũkĩrĩra ũkiuga atĩa. Ũrokua we. Gĩko gĩkĩ. Pole. Nyamaza mũthita wewe. Nyamaza. Oh, my daughter. Life is full of challenges. Oh, nejo ni wendete muthita munene no tigana naguo. Oyo ndĩratete muthita munene. Ona kaba kanini kega. No ona kanini kega. So kama ina kanini kega. Nĩ wĩra wa ngoma. Ngacokerera. Nĩ already wokire wanjire tagwo Dickson muthita wa munene nĩguo ngĩire ngatho. Ndĩatikirite woneke. Na rĩu kwanja nginya nyũkwa haha rĩ. No waithaburu na nyũkwa ndĩga no immense beauty nĩ mũhonoku agacoka onake no waithaburu. Na makanga nĩ kũingĩria wothe mũkũrũ mũnini ndararora tondũ bata wake nĩ mbeca. Na kwĩna makanga mahekaga gĩtĩo
Nĩ mĩtugo ĩrĩa menayo. No rĩu we wĩingĩrĩtie mahali popote. Wĩingĩrĩtie everywhere. My daughter. At least no wathoma kaũndũ. Ũyũ ndawarĩ waku, ũyũ aratũmĩtwo nĩ ngoma akũnyarire. Ona nĩ ngoma mwenyewe. Ukamake my daughter. God is in control. Nero akoma. Kwina mando ndangĩtĩkĩra. Nĩ ndugĩke. Ni nini? Hii ni nini? Chekire kuga nuko mbali iko. Yaani unaandike unaniwekea 50 bob hapa. Seki. Hii ni seki ya ngiri 50. Ni seki ya ndoe. Ya ngiri 50. Ya tura tigatone. Ni ya ngiri. Ndio toka kugogora ngwa. Ni ndogeke. What is this? 50 bob. Dadi 50 ni yake. Ne siadu. Ugo niguo turaretie? Ne turaretie. Mwere uma. Mwambie kwambia ukweli ni ya nini? Mwambie ukweli ni ya nini? Dadi ni kiora bora kafeta. 50 bob ni ya nini? Ne ya nduthi. Na undanganya. No, unachoma. This is my daughter. Kucho. My daughter. Atiriri. Ukienda na mimi huko unajua she is your daughter. Leo tukata nyuma. Utungata wa Mnamuita MCA na venye amekosa adabu. Dadi utungata wa Taking advantage of women and then haezi lipa. Dadi na wake Kama huwezi lipa unakula ya nini? Dadi na wake ndo tangeke na doge. Wewe tuheshimiane. Unasikia? Tuheshimiane. Ndokaje roho. Unaona uko kama baba yako. Ndio kwa kina nani mwana dadi. Juu utafanya. Dadi ngeke ni rafa no kaga dadi. Sonoka. Jonokete thaisi. Otorega sonoka mwena muthita wa munene. Kai dadi ona afadhali monita. Kai giki ni gitu na. Ona babako venye anakuaibisha na kwa hapo ukisema dadi. Atiriri murugi tafadhali yuma. Ndungiokorera ku. Niweke pesa hapa, nataka pesa. Ngai ndungieka ugo. Uka nginya gwako. Hapa nandira umava. Wewe nyamaza. Ujui mambo ya wazazi wako? Uka kunyaneka mbele ya. Mimi hapa ni mamako. Wewe mimi ni mamako mdogo. Chopuzi. Unachoma tafadhali. Hakuna. Wacha wajue hata bibi yako ajue leo. Atiri pole. Atiri. Hakuna cha pole. Nitakulipa basi. Nitakupea 10 bob kama umeniharibia boma. Tika nakupatia 10 bob. Ndio nini? Nakupatia 10 bob. Dadi ona hasigiste. Era baba wao ambe 50,000. Ila ayambe. Ati 50 bob. 50 bob wengi borandwe 1000. Jonokete maedo. Mtu anajifanya hapa MCA, unaenda huko nje, you take advantage of women, sijui unawadanganya nitakufanyia. 50 bob ndio unafanyia mtu? Yenyewe nimewafanya lakini sitoki hapa bila 50,000. Na kama sina hapa nakaa chini, nipatieni kiti nikae hapa. Ile tarugu hanyumire nako. Mimi siogopi. Hey, siogopi na nakaa hapa. Dawa Stacy. Mwana yao mwe watu majukire. I'm your wife. Kumbe kinyario kama kwa ndio ukita moko nake. Sorry. No tareke ngũria atĩrĩrĩ. We na manama no warie na iria cia gũtũma ũgwe haha nĩ cia mũthita wa mũnene. Mũthita mũnene no tũtiri ũndũ nake. Wa mwana haha wagwo hatirĩ ũndũ mũkoragwo nake. Aca. Nĩkĩ gĩa kũrũnda. Nĩ gwĩtua. Ndĩramakithia haha ndio mũthita mũnene. Wagwa. Ugacoka ũkanjĩra atĩ ndĩna mũmaraya na we nĩwe wa women's guild we. Niĩ ndĩ mũhonoku. Stacy. Muhonoku rĩu we. Sasa niende uweke huyu kando tu nichukue. Mtu anaficha maneno kama hiyo. Mimi siogopi na kwambia hadharani na chenye nataka. Na mbei tunaongelelea. Jonokete ma. Na mataka tukwenda tuhonoke. Ui. Akitha Stacy ndaigua ndenyarara mũno. Rĩu tũkwenda tũhonoke. Tũkũhonoka tondũ rĩ. Ta imagine we na mũthita wa mũnene. Kamwana ta gaka. Ndaigua ndemena mũno. Ndũnaconoka. Nĩndaconoka. Ũkĩhonoka wambe mbia ciakwa. Nĩ kaba nĩngũkũrĩha. Kaba ngũrĩhe ngoma towe tũmweherie mũciĩ witũ. Wewe no ũrĩkũ? Madam.
Andiko ni gukinya guko. Ai. Ni kuri ajonaga ndo jitagia seji. Tiga we. Unaona gere noti nene ndo jitagia seji. Ukamenya ugo ngenagia. Wenyewe Najua ukitendewa wema sana hata wewe unasikia tu. Toa shukrani. Kabisa. Alafu najua wakati nasemanga githirai mbao githirai. Ukienda kuingia hivi, alafu naona hata githirai yako. Wacha. Ni yenyewe. Akisi unapenda kunichocha. Inakuwa githirai 44, githirai 45. Na ulikuwa unangoja nini kama singejileta ungeniambia? Sasa unajua mambo ni pole tu. Sasa mambo ni pole tu. Ukipenda upendeke. Kabisa. Ai. Isso não é ido. Mundu we. Siove. Ni cia koru umuthi. Lati yodogi. Ati muritora ni yodo. Kwani rutirite mbuka kuno. Enyewe. Runi ndiye dereva. Ni wewe dereva kutina wewe. Nini weteire ndurubie ngari. Ndewike. Cieko ciothe. Weweka. Niguthie mbaka? Che. Iya. Kwani ulikuyo? Kwani we? Dick. Ulika kaniwe. Ulikate huko. Watonduna. Negu kwata nera wakarite negu nginya ngoro yakwa yavorera. Njukire guserera mama. Njukire guserera mama. Gakane ka mundu gako no baraka tarikiria. Customer ciako. No mundu mumengi service. Kwani jile karibaga sawa. Unakwenda mengi. Are you serious? Customer ciako ciothe ciĩ gũkũ. Nendo ile go kwi uno ndo anga share. Mambo wa committee. Baba nginyawe. Agĩrorera gĩconoko. Mũthito waku nene agakuoya akoya my daughter na nginya no moe-inĩ na gĩkĩ Ngai wakwa Ngai. Nendo mutarere ya nota Ndio kwa hana atia. Rĩu Tigada to nyetia kupewa stress ni andu. Mothe ithe ndo ũkĩnyingatĩte. Mwanake ũyũ nginya mũndũ wakwa. Mothe ithe Nginya mũndũ wakwa. Nendo we. Baba. Nendo we. Nginya mũndũ wakwa. Atĩrĩrĩ. Baba nginyawe. Mũthito wa mũnene. Nginya ona he mũkoretwo nginya no. Nĩ gwĩkora. Mũthito wa mũnene ũndekerie mũtumia wakwa. Ũrekerie my daughter na ũrekerie side chick wakwa. Nĩ wĩra. Nĩ business. Ithuothe twani ũingĩrĩtie kũingĩria Business. Nĩ wĩra. Nawe kaĩ ũkoragwo wĩ kĩratani gĩkorobea gĩkĩ. Wewe ndo libaga kendo ifyo. Ndo libaga kendo ni wona uguo. Ana kabibaka. Nĩma ndĩrĩhaga. Rĩu ũrokodie Baba, utakuriha. We naambia no. Daddy. Ndoyakureha. Njonokete. Ukariha ki? Daddy. Akane koto kwenda. Yoria tena ndo mumonte niki. Uma ndio hapo, ndio kaume. Tokeni kwa. Tena tena unashika kwenda maidia. Ndemaime. Tajerera. Ndio wewe. Nawe nora tindo kirodia mengi. Wanyina tulie. Kai. Nyina. Nikuachia wao. Kai, my daughter. Daddy ukagora. My daughter, I'm very sorry. Ona ni ngoragwo ngĩgũra ipepe. Nĩ ngoretwo ngĩgũra ipepe. No kuma ũmũthĩ. Angĩkorwo kana iro ĩyo rũzungũkano. Tũgathungũkana ũguo Daddy nĩwajanora. Tũgathungũkana ũguo kuma we nyina nyũkwa. Ndikagũra ipepe rĩngĩ. Nĩ ndĩrira. Ndikagũra ipepe kaba mũtumia wakwa. Kai. Wa. Ate? Ndutaga wĩra na as. Kamu kare mũndũ wa bangi wa ndehera gũkũ stage. Niki daddy. Arakiuga atĩ ũhoro wa as. Karuto yas niki. Kubaf, ndũconoka ũkĩũria thoguo. Wacha hizo. Onayo kanjũria as. Wacha hizo. Pick up. And action.
Maito. Ndatiga kurora wĩra ũrĩa araruta. Mwanake wonete ũhike gũkũ ta kĩrĩa akuĩte mũthito wa mũnene satao. Ndĩrenda kũigua kwa njoki. Ndakurire atĩrĩrĩ, niĩ ma nĩndaingĩrire mũndũ thutha. Ngai hakwa. Não, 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 não,